Yes, geithika muno mwiriro wa Chuma Moto Media kana mwiriro wa Kikuyu Star TV. No muthenya ungi tuceracerete bururi-ini witu wa Kenya na tukaumagaranga na tugakinya nginya mwena wa Murang'a nigetha tuke twethe mundu wi haha. Andu aingi muno makoretwo makiuriria kuria agikorirwo agithie na ithu twakiuga ni wega tugiuka tukimwethe tona ni he handu turakimonete kuria nenda-ini cia ukinyaniria agikiuga we ni agicokire guku gicagi na twagiuka nginya guku uguo nigetha tugi confirm kana akiri guku uguo na ni gukorwo agitumenyithia niki agikaga ndagicokire niki maundu ta macio mothe challenges cia gikorwo akigerera nigetha agikorwo agicoka guku uguo na tuke turakinya hau uguo nyambe nyite muruna wakwa ugeni ambe nake akimugeithie ni ndimwire njitagwo Karanja wa Gatwa ni handu ni ha Chuma Moto Media nyite muruna wakwa ugeni DPP ageithia Yes, mukirega erori aitu na ndakimunyita ugeni o ringi na muthenya wa umuthi otore mwakikigwa ri twi guku mwena wa Murang'a tugiukite gwetha mundu wi kaine ta Kamosi na ndirakenda ngoro ngite mahinda maingi Chuma Moto ndirakenda niguo andu magikorwo magikumenya wambe umanjiriri na rumwe rwaku niguo andu magikorwo magikumenya arafu thutha ucio ni gwikorwo kimageithia no kimere maritwa maku ino niyo haha niho guku nikuo Kamwasi ndi mucii ni tukugugu we ni tukugugu ndukanjurie niki tondu niwe wanyonirie riu ni ngucanukite ai ni andu giaga. Yes, Kamwasi ndenda riu wambe ugeithia andu aya no kimere maritwa maybe full names na maritwa ma stage. Niĩ njĩtagwo Paul Mwangi macio nĩ maritwa ma kĩbandĩ na ritwa rĩa stage nĩ Kamwasi. Mbere ndetaga Kamwasi ka Junior ndakineneire riu no atigire gwitwo ka Junior ka Junior riu nĩ Kamwasi arĩa batie gũtigĩra riu Junior to riu ndatikirĩtie ate hena senior harĩ na senior nigetha ngĩte non Junior riu Kamwasi riu nĩ Kamwasi nĩ Kamwasi tondu kĩrĩa ciakwa ciothe ndetaga nĩ Kamwasi ya maybe kuri andu aria matakiwe maybe no gitutaririe kwa njira nguhi ugiciarirwo ku. Yes, niĩ njiarĩirwo gũkũ Murang'a Kangema kũndũ gwĩtagwo Kanyenyainĩ. Nĩ mũigua Kanyenyainĩ ona kanainĩrwo mũno ona akĩana kainĩra kaiga nĩ egũtũma athuri matongoretie tahutia vaci ĩyo ngũgũtũmĩra athuri 10 kuma Kanyenyainĩ matongoretio nĩ Mũcaimo urutwo mitugo tutingĩikara nawe ũguo na tũtiũĩ wega kana hihi no kũrekia warekirie andũ ikinya cecewe thumbũrie no ya gwitũ watuire atĩ tũima hamwe nĩ twamenyerana ũkĩanjia kũhũthĩria mwĩrĩ kana kĩũgai rĩu nĩ ngũcanũkĩte ai ni andu giaga. Yes, koguo ucio ni hit maker wa ni andu giaga na nitukugugu kwanza nitukugugu ndarwendete muno na nginya thaa ici by the way rwimbo rukorwo ruri hit tondu ni ukigwa ngina rugithakwo ngina radio-ini koguo no rwimbo hit bado koguo no wagiciarirwo guku Murang'a ndaciarirwo guku Murang'a ndathomera okuo guku Kanyenyainĩ ndathomera okuo na haria ndagikinyira okuo riu nginya ria ndaumagarire riu guthi gugika ati guthi kumatha uboco ngithi kumatha nigetha riu njoke nyingi riu hote kuingira Nairobi riu njoke riu kuingira music warikia cukuru ri warikia cukuru niguo kuingira Nairobi na niguo kuingira wambitie uini kana na wira ungi kwamba guthi kuruta ndambire kuthi kundu ndarikio wira wa kurithia kundu gwitagwo Laikipia kundu itari ndathi thutha wa maundu maigana ona uguo ngĩmbindũrwo no thire kundu ngĩthi Laikipia kundu ko ndathiĩte o uguo no connection uri ukoraga connection gũtirĩ wĩra ũngĩ hotire no kamwĩrĩ ndayona kanini ndarithagia mahiũ icokanĩria tũbeca twakwa ngĩũka ngĩcoka gĩcagi bado ngĩũka ngĩandĩkwo kamũkawa handũ hangĩ ona haha ũguo kamũkawa kena haha ũguo ngĩũka mbeca ikĩigana ngĩthi ngĩrekondi audio nĩ tũkũgugu rĩu nĩruo ũtirĩ rwĩmbo ndarekondi rwĩmbo rũmwe rũthiĩte rwĩtĩkĩrĩte rwĩmbo rũu rĩ wandĩkire wĩ cukuru kana umĩte cukuru ndaumĩte cukuru na ngaikara mũno na ngaikara ngathi na ngarĩithia rĩu nĩgetha ndeithie rĩu ndatungagĩra na kũu ũguo rĩu ngĩcoka rĩu ngĩũka ngĩrũrekondi gwĩ 2016 na hau nĩho warutire first hit yaku first hit yakwa nĩkĩagĩrĩra na njugaga nĩ Ngai tondu
gucia nĩ Ngai niĩ njĩtĩkĩtie nĩ Ngai tondũ nĩ Ngai warũire kĩona hi mwanake to mbeca icio harĩa ciaumĩte ngwĩciria cingĩ kũrĩithia ũgacokanĩria mbeca cia kũrĩithia kũrĩithia mũrĩhagwo mbeca cigana by that time kũrĩithia rĩ ndarĩhagwo kĩndũ 4,000 mweri nona rĩo 4,000 no rĩu ndagĩtĩkĩ nona ndĩikara kwa mũndũ ndarĩha nyũmba ũguo ndĩra providerwo kila kĩndũ rĩu ngacoka rĩu ngakĩneo rĩngĩ kanyamũ no nĩ ngũhota gwĩka ũndũ rĩu hĩndĩ ĩyo nĩgetha wĩte Kamwaska Junior rĩ nĩkĩ gĩatũmire wĩte Kamwaska Junior kawarĩ na mĩaka igana ũkĩina rwĩmbo rũu rwa mbere ngĩina rwĩmbo rũu rwa mbere rĩ ndarĩ na mĩaka 18 ngĩina rwĩmbo rũu rwa mbere hĩndĩ ĩyo kwarĩ 2016 rwacokire rũgĩũka rĩu kũmenyekana 2017 ona ndarĩ almost 19 ndarĩ ya gũkinya 19 ndarĩ o mũnini na ndigũciria nĩ kwarĩ na mũini ũngĩ wa mũgithi wainĩte mũnini youngest nĩ warĩ youngest nĩ ndarĩ kĩrĩa youngest ndarĩ mĩaka 19 ndoka gũkinya 19 tondũ na kĩbandĩ ndakinyĩtie mĩaka ya kĩbandĩ no ndioete nĩguo rĩu ndoka rĩ ndaruta nĩ tũkũgugurĩ nĩguo ndwa gũtwara YouTube kĩbindo rĩu no nginya ngode na kĩrĩa ngĩthiĩ ngĩandĩkithia na gĩkiuma rĩu nĩ rũgĩũka rĩu kũhiti 2017 rĩu gũka kũmenyekana no kũruta ndarutire 2016 okay ũkĩra nĩ tũkũguguna rũgĩthiĩ wega rũgũgũtwara atĩa rĩu nĩ ũgũma kũrĩithia-inĩ kana rĩu rĩ nĩ ndaumire na kũu gĩcagi ndaumire na kũu rĩu kũrĩ ndarĩ na kũu Laikipia rĩu gĩthiĩ ndioka na ndarekondi tondũ ndoka ndarekondi ti atĩ ndokire ndacokire ngĩcoka na kũu nĩ kũrigwo rĩu kũrĩa ngũtwara rwĩmbo tondũ ndĩ na ruo ũrĩ o na ruo ngĩrĩ o na ruo akĩrĩ kũrĩa ngũtwara na gũcia nĩ rũgano rũraihu he kũndũ ndathire event ya Jaba Best yakwa ĩtagwo mĩthamo gĩkanda gũcia nĩ mũmũĩ gĩkanda understanding ngĩthiĩ hau ũguo nĩho ndathire ngĩkĩrwo rwĩmbo ngĩperform na andũ magĩkena mũno hau nĩho ndakĩnyitirwo guoko nĩ mũndũ wĩtwo Mĩthamo na Mwangi Zakayo rĩu thaa ici ndakĩrĩ Reverend Mwangi Zakayo wa Kamũtĩ-inĩ wamũgwetaga ũguo ai mũno mũthuri ũcio ndĩmwendete mũno rĩu ngĩũka hĩndĩ ĩyo nona nĩ ndambĩte ngarekondi rĩu rwa mbere no rũtiarĩ na quality njega rũtiahũrĩtwo na tũgĩũka tũkĩrũcokera rĩngĩ nona rĩu 2016 tũkĩrũcokera rĩngĩ twacokera rĩu nĩguo rũkire rũgĩũka rũkĩrĩa rĩu ngiuma gĩcagi ngĩthiĩ nakũ koguo rwĩmbo rũu rwatuĩka hiti nĩ rũgũkũnengera kanyamũ rĩu we aca kai niĩ tondũ ndaina nĩ tũkũnguo tondũ twathire na tũkĩruta video nĩ rĩu rũkĩanjĩrĩria kuonekana ndaikarire ngĩina nĩ tũkũngungu itarĩ ngĩina nĩ andũ ngiaga ngĩina ĩno nĩyo ndathambagia ngari ndauma gũkũ ndathire na ngĩetha wĩra wa gũthambia nĩrĩo star ndathambagia mũndũ ngari ũguo mũndũ agĩũka ũguo ngona bathimĩra ũguo akarigwo hai kamwana gaka no nĩ hĩndĩ ndĩheire cuguri ndĩramuonithia nĩ kũhĩtia ũrahĩtia nĩ ũndũ wa gũkĩũrĩra ciũria ũguo nĩguo kĩrĩa ndaruta ĩno nĩyo rĩ rĩu hau nĩho ndokire tũkĩanjia rĩu kũmenyana na kĩrĩa he mũthuri twamenyanire nake etagwo Kamau wa Mburu MC nĩ wanjie kũnyita guoko tũgathiĩ event-inĩ ũguo makĩrĩa-inĩ ũguo rĩu ngĩanjia kũmenya rĩu kũina live kumania na hau ũguo rĩu ngĩanjia kũmenyana ũguo ngathire ngakatengeneicĩra rĩngĩ mũini mũrata wakwa ĩno nĩyo hau nĩho ndanjirie kũrĩra kĩrĩa niĩ kuma nĩ tũkũngungu nginya kĩrĩa nĩ andũ ngiaga ĩno nĩyo rĩu rũka gwĩka atĩ nĩho rĩu ndanjirie kuga gwĩtĩrwo tũcũ nĩgetha rĩu corona rĩu nyingĩ nayo ĩgĩũka ile kitu wĩ mũnini nĩ wainaga kana kwanyu rĩngĩ kwĩna andũ makoragwo mainaga gwitũ gũtirĩ mũndũ wĩinaga Gucia nĩ wa mbere no ndĩ mũnini ndendete kũina mũno na harĩa itoĩ kana nĩ ngakinya handũ nyine kanitha tondũ ngĩigua aini aingĩ twanjirie kwaya niĩ ndarĩ wa kanitha by the way gũtirĩ nyĩmbo itamenyaga onokorwo ndiakinaga kanitha hau mũno niĩ by the way ndahũraga drum set gwitũ kanitha nĩ ndarĩ mũhũri na kũu thĩ ndarĩ mũhũri mũnene mũno wa drum set rĩu rĩ nĩguo rĩu twagĩcokire tũgĩũka guo ndagĩcokire rĩu ndainaga ona nyĩmbo mũno kwanjia ndainaga mũthũngũtho nĩ wĩ mũini rĩu gũtirĩ rwĩmbo ũcagũraga hĩndĩ ndainaga mũthũngũtho no ndiakinaga kanitha gũtirĩ nyĩmbo itainaga nĩ ndoĩ gũtirĩ rwĩmbo ruothe rũngĩarutirwo tairo ũguo mũthĩ God rũmenyete no na rĩu nĩ ndamenyaga he kaũndũ ndĩ nako rĩu nginya nĩgetha njuge ndikũina nyĩmbo ciana rĩngĩ ngĩũka ngĩruta rwakwa
waru tukiruta rwaku na ndukwamba kururira ukiamba guikaikara uguo utekurira ni wamenyete kuhura ringi ta ngita uguo nigetha ugai perform live ngita ugwibundithĩria ngita ndebundithirio rori by the way no na kuthio mundu hura ngita ndio ati no tondu ni kora andu aingi ni kiokora ringi andu aingi ingikuwa we mundu hura ngita wakora mundu ucio oka oe kuhura ngita ukaingira stage mundu ucio no ambire kunjikarira muno ona tondu no andie kuhura ngita then kwanja ni ndoka riu ni ndamenyekana riu guthie ngitirwo wira ri bia ire ndirarehwo ri ni ndiraremwo ni gwika ati no nginya ndihe mundu wa ngita mundu wa marebe ona ngita ndiramenyire riu orori ndamituikira serious riu irabindire tu umenye tondu ni uragitwo live na ndurakimenya kuhura ngita ni na riu wakora ringi riu marihire kaithabu kona mbeca icio kugayana na andu kugaya riu nona so kaundu kau ni kanjikarĩire muno riu ni watwira ni wakianji kuina migithi ni wakianji kuona shows uhoro wa show na migithi ugutwara ate ona uga ni show ati ni show ati ungikiuga ati okay ni ndati ati ndagikoragwo every weekend nona tonona ni gwacoka riu guoka ni ringi ni weekend thwa wikaikara uguo kenjuge ati riri ndiaririirie ati uri ingiuga nona undu uria ati ingiuga ati njuge ati ni ndonire sakwe no ndonire kindu ni ndiragicenjirie nginya kiri uguo na ngiuka ngiiga kawira kau kaira kangi ndaigire uguo no riu nigetha riu niguo corona yokire uguo ndiahotire ndiakorwo ndahota ati kuhura macu wega biu riu waiga he kawira waigite na ndirarikana nginya hindi ugwika yari birthday kana launching na ni ndokite yari kinyumba na kama niwe wari MC hindi wona mbia icio niguo kuthie kuiga kawira kau tondu ndirarikana hindi wa marketa muno Facebook wira wari wa printing kana wari wake hindi yo ri hindi yo ndiakinyete hau ga kuiga to mbeca itu ti mbeca ungiuga ati ni ungiekire ati riu ndiakinyete hau ga kurihwo mbeca icio nyingi asa hindi yo ndokaga tu ngahorera ringi ngariha nyumba uguo kiti ati ni mbeca ungiuga ati no igi undu nacio wira ucio ndaigire naguo ri ni mbeca ingi ona riu afu ndacokaniriria uguo ngiona mundu urani support ngiiga kawira kau uguo ka branding ni video ni ndashuta video shooting ndari na studio yakwa ndirarigwo ri ingiuga ndiraigua kiundu kiu ni kiratuma ri kirakuhutia riu na no ndiakorwo ndaikara nayo muno ndiakorwo ndari na mwaka umwe no riu ndakoretwo ndanjia nginya kugucia tondu yagira map coming ndakoretwo ndanjia kugucia andu riu na nganje riu nginya riu kwanjiria gukuhakuhiriria riu makima celeb riu arata akwa ni manjagia kuona ringi twira twakwa agwithio ria gwathire wana riu tureheane turakia kuheana tondu kwiragwo ikurundu ri riu ri ngigaga studio ona ndio na ndiagurite kamera ndari ona kire ndari na matawa uguo riu na macipio vitu za kuedit ona ndari na mundu kada yakwa ndame ni hari ndekirie ngiona atiriri ni andu manjiraga mwasi no nyone handu ingithi tajira handu ingithi kwerwo video uguo nona ringi mapaming uguo ngamerira ngiona ai ingiga kiria ri manjuria gatone ni ngikaiga gakiuka wega uguo gagiuka ni kambire gwika ati no ni gokire ndoya video ta kindu ta 10 na kindu uguo ri ugakora ringi he mundu ahota ngamu connect akahurirwo ringi kia-ini nona TV-ini nona ugakorwo ringi andu ni marona ona ndaitaga mwaska ona ngithi YouTube uguo hena nyimbo njikite ati ona ngiringi ndarekordagira ndaoyagira no ndukumenya kuria mundu atwara nona ringi athi aikia kira-ini yake ndio yetau ndoete nyingi muno uguo kinya handu ndingihota kugura kiria kamera no kondraguri second hand ndagora group maundu agamaki ukamanjagiriire uguo twandia ni gukombora kamera ngitigiro kindu rakombora no drone riu maundu mayo kamagirite na ngiona hey aiko riu ni ndirona kindu mwena uyu pa wiki ringi ni ndirahura tu video tuiganona na weekend uguo ringi ngathi kamugithi thakamu uguo riu riu ni ona at least
riu ngaigua nĩ ndanjia rĩu kũigua nĩma ndĩ njamba ona ndĩ mũndũrũme ndĩ Nairobi harĩ ũndũ ndĩreka Nairobi ona gwagĩũkire hĩndĩ ĩmwe harĩa ndaigĩte wĩra twariganĩtie hatiarĩ handũ harĩ na security ona ndiatigaga kamera kĩrĩa ndiamĩtigaga studio mũno ndamĩigaga ndathiaga nayo nyũmba ona ngĩthiĩ show ndambaga kũmĩinũkia rĩu ndamĩtigire kĩrĩa mũthenya ũcio rĩ ndamĩtigire studio kamera tondũ ndaigua ngũcoka nyũmba kũmĩtwara na ĩkorwo ndathiaga ngĩmĩtiga na ngĩhinga ngĩthiĩ kũmbe mũthenya ũcio nĩguo ngagwa kĩrĩa twariganĩtie na Wine and Spirit hau harĩ na nduka ĩngĩ yarĩ hau ũguo harĩ na tũbiacara ũguo no ti handũ atĩ harĩ na security ũguo tondũ ndiahotaga gwĩka atĩ ndingĩahotire gũtiga kamera rĩu nĩguo ndathire tukihura show ngĩrĩkia ngĩũka ngĩkoma rĩu kĩroko mũndũ agĩũkaga na matoro matahana no ngũcia ndokĩraga kĩndũ ndambire gwĩkĩra thimũ gatege kĩroko hwaĩ-inĩ ndokĩrire kĩndũ thaa kenda ngĩkora mami ngĩkora rĩu makĩrĩa I tried calling you woneki na ndiambire kũhũra rĩu na thĩna gũtirĩ mũndũ ũngĩambire gũtirĩ kanda ĩrĩa yũĩ gwakwa rĩ ĩyo niĩ ndĩtagĩra rĩ ndiarĩ na thimũ ona ndiarĩ na yahũthagĩra nĩ kanda ici ũguo okorwo ĩna thimũ ndarĩ no rĩngĩ ona no nĩ ndoĩ harĩa ikaraga no rĩu onake ndangĩanyitĩkire ũguo nake ndarĩ kuo studio nĩguo thimũ ya mbere ndahũrĩirwo mũndũ ũmwe akĩnjũria hei mwasi gũthiire atĩ nĩ mũmenyire kũmenya andũ gũtirĩ nĩ mũmenyire kana nĩ mũnyitire kana nĩ mũgeire na idea kũrĩa rĩngĩ cingĩkorwo gĩkanyitithania rĩu nĩ thaa 10 na kwĩrathi gĩkanyitithania ndũrĩ studio atĩ studio kana na kĩrĩa na ĩngĩ yarĩ Wine na Wine Spirit ciothe ciake cikĩrĩ kĩrĩa ndikorire andũ maihũrĩire hau nja cibunje kũiyĩtwo kĩamba gĩtukanĩrwo nginya nĩ ndamaka rĩu kaki mũndũ gĩkĩ nĩ kĩrakĩra tondũ nĩ best ona kaĩ nĩ kĩrathima ngoma ndagĩka ta ĩyo ngĩhũrĩrwo rĩu nĩ ũcio wa Wine warĩ mwene kĩhũrĩra kĩnja mos ũguo ona ndiambire gũthiĩ ndambire kũmũria atĩrĩrĩ nĩkĩ gĩtige matigire kĩ gwakwa matanakua ngĩrwo niĩ kĩndũ ndĩrona gũkũ no gĩtĩ kĩmwe kĩrĩa gĩake ona rĩu gagatĩ gakagũthiũrũka na rĩu tandirwo matingĩahotire gũkua no rĩu indo ingĩ nĩ moete hau nginya makĩrĩa na mahadi hizo vitu zote hizo wamechukua ona ndiathire rĩngĩ ndakirire ũguo ndathire mathaa ma thaa 2 na kĩndũ ũguo tondũ rĩu ndienda rĩrĩ kĩndũ kĩu gĩkorwo gĩathira tondũ ndĩrahũra mbica kĩndũ kĩrĩa kĩ hau ũguo na ndathire mathaa mangĩ ndathire ngĩrora ũguo no ndakĩrutire tũindo tũrĩa twarĩ kũu ndĩacokire hau rĩngĩ rĩu nĩ gũka rĩu ndatigwo ũguo rĩu nĩ wathira investment yaku yothe nona ndirarĩ na mawĩra kwenja maĩra ndĩrahithwo nginya deposit gũteng'erio niĩ ndakinya hau rĩu anga nĩyo ndagĩthiriba ndaga gwĩtĩkia ndarigwo atĩrĩrĩ kaĩ arĩa magĩthiaga na mbere arĩa angĩkorwo niĩ nderutania kahinda kau gothe nginya ngeyuma atĩ nginya ndingĩrĩatĩra kana hapana rĩu nĩguo gwathire kuma hau nĩguo rĩu ndagĩcokeire gũkĩnyitana kĩnjuge gũkĩnyitana na kwarĩ mwaka ũrĩkũ kwarĩ thaa ici twĩkĩ 2024 kuma thaa ici rĩ noga nĩ mĩaka ĩtatũ nĩ before after corona rĩu nĩ after corona after corona ũguo tondũ rĩu kwĩna corona rĩ nĩguo ndagire na idea ĩyo tũtiĩtagĩrwo mawĩra nĩguo ndagire na idea ĩyo rĩu nĩ corona ĩgĩũka gũthirĩrĩkĩra-inĩ ũguo ona tondũ ndagĩire kĩrĩa rĩu nĩ ũndũ wa corona ngĩona kaĩ gũkũ rĩu tũka saving karĩa ndarĩ nako rĩ nĩko rĩu ndaigĩrĩire rĩu nĩ corona ĩgĩũka gũthirĩrĩkĩra rĩu nĩguo kĩũndũ kĩu gĩokire wĩra ũgĩthira ũguo rĩu rĩu ũgĩthiĩ na ngĩtĩkĩra okay nĩ hinya gwĩtĩkĩra nĩ ndaikarire mũno tondũ rĩu nginya ndetuka ndaikarire wakora nginya ũranyua ndianyuaga njohi oro ũguo tondũ rĩu nĩ ũndũ ndingĩ na wĩra rĩu ona ndingĩendire gwĩgũkia nginya harĩ ngĩrigwo rĩu no wakinya handũ ũkanyua kĩo njugaga ona andũ arĩa manyuaga njohi aingĩ ao ti kwenda tondũ rĩu
Ega nĩ kũiganania aingĩ nĩ kũiganania maũndũ nĩgetha mũndũ one maũndũ meke mathĩna manyihanyihe no Na hĩndĩ ĩno wĩna studio ya video nĩ waruta nyĩmbo we ciaku? Ndakoretwo ndaruta rumwe rwa ithabu igima rĩtagwo ithabu igima no ngĩthiũrũrũra hau ndakoretwo ndaruta rũu tondũ nani nĩ njikaraga mũno ingĩkarekereria rwĩmbo ndaikaraga mũno rĩu rũrĩa ndakoretwo ndaina rwakwa nĩ ithabu igima na nĩ rwathire wega mũno nĩruo rĩu nĩ ndeyoeire na kuma hau rĩu ũkĩũra ũkĩhana ta wamba wora piũ nginya andũ gũkũ makũragĩrĩrie moragie arĩa moragie Kamwasca Junior kathire Kamwasca Junior kathire rĩu story tondũ nĩ ndaikarire mũno nĩ andũ anini mũno moĩ nĩguo gwagĩthiĩ ũguo nona then show ciakwa nĩ ciakorirwo ciacoka thĩ tondũ rĩu no ngorwo nĩ rĩtwa rĩgĩũka nona tondũ mũndũ etagwo ũcio kũingana na rĩtwa rĩaku na andũ arĩa ũngĩrehe rĩu gĩthiĩ ũguo ngĩremwo nĩ rĩrĩ nona rĩu nginya nĩ ũkũremwo nĩ gũthiĩ kũrekondi ũraruta mbeca ndũrĩ na mbeca rĩu kawĩra karĩa nako ingĩaugire atĩ nĩ ngwĩka atĩ nĩko nona rĩu no wĩtereire nginya rĩrĩa ũrĩtirwo show gũgĩthiĩ ũguo rĩu option ĩgĩkorwo ĩgũcoka gĩcagi no ndamba gũikara gũkũ ti atĩ ndacokire o hĩndĩ ĩyo ndaikara gũkũ mũno tondũ no ndĩragĩthiĩ tũcũ tũnini ũguo ĩngĩ nona ndĩragĩthiĩ ti atĩ ndacokire gĩcaca ndacokire oro rĩu point yaku ya kuga atĩ rĩu niĩ ndĩta Kamwasca nĩ ta ndaremwo nĩ Nairobi kana kũrĩa ndakĩrĩ nĩguo njoke gĩcagi ĩgũkĩra maĩ maranĩrangia ngaigua nĩ imbata maraigua gĩkĩ nĩ kĩũndũ kĩna gĩconoko mũno gũtirĩ mũndũ ũtacokaga na thĩ ta rĩu niĩ nĩ ndĩrakorwo na hĩndĩ yothe ndarĩ gĩcagi ndambĩte gũcoka kuoya nditi na ndaikarire gĩcagi ta mĩeri 6 we gĩgacoka taũni wamba mũgia ndarandiro tondũ ndĩrĩte nyũmba mĩeri 6 rĩ wambe ũthamie ũtukũ rĩ bas koja rĩu nĩgetha reke ngĩkwĩre macio maũndũ marĩa tũgeragĩra ithuĩ arũme nĩ ndirikanaga koja to ndaingĩirwo rĩu ti kahinda kanene harĩa ndaikaraga ngĩhingĩrwo mĩeri yathiaga ĩna ĩgĩthiĩ wa gatano kwarĩ na indo kũu mũno nyingĩ mũno nĩgetha thamĩre rĩu handũ ndĩraikaraga rĩu ngĩbindwo rĩu ngĩthiĩ ngĩona tondũ ndaiguĩte kĩrĩa gĩatũmire njoke nĩ kũrĩ indo iria ciĩ nyũmba ĩyo ngĩona ona ngĩthiaga indo iria ciĩ nyũmba ĩyo nĩ nyingĩ ona cingĩrutithanio nĩ indo ciĩna kĩrĩa nona rĩu twathire ngĩmwĩra ngĩra ũcio wetarwo kĩrĩa ũngĩona kĩrĩa nĩ gĩgwĩka atĩ mbeca ciaku njoe icio ingĩ handio nĩ Kahama rĩu ngĩũka ngĩikara handũ rĩu kanyũmba gatarĩ kĩrĩa kau nako ngĩona ngĩkinya handũ ngĩona bana ũkĩamba ũgĩcoka thĩ hanini rĩu kanyũmba-inĩ kanyũmba kau ngĩona bado nako tondũ no nginya show ndũrona ũngĩkona na ngĩona ikaginya mĩeri 3 nĩ ũrarĩa na nĩ ũranyua nĩ atĩ ndũrĩ side hustle ĩngĩ atĩ wĩnayo ũguo hĩndĩ ĩno nĩ ũrageria kũhanga kũrĩa inie rĩngĩ ya makũĩ ndia ũguo na nyambe ngũria nĩ mũ interactaga na tarĩu hena ini tarĩu we nĩwe warĩ mũini Youngest ũrĩa tuoĩ hagĩũka ini angĩ ta Tony Young makĩhana ta nginya moka ta ma overtake hihi nĩ mũkoretwo mwakorwo mũkĩmenyana nao rĩu ona magĩũka ndũĩ no maragora wakora mũndũ ũcio nĩ ahũrĩra thimũ akaja Masi niko na event fulani unaweza ndarĩhanaga support nĩkora ũguo nĩ andũ twakoragwo rĩngĩ na hihi rĩ no makorwo moĩ situation yaku maybe tokorwo we nĩwe wagĩkirie na ndwagĩkĩmerire tokorwo no mũthuri nĩ kwĩyaria tokorwo ndwakĩmerire yagĩthiĩgerera maya na maya reke ngwĩre kiugo ndaremirwo tondũ mũndũ ũguo gũgũtĩka atakuona koja niĩ ndaremirwo tondũ we andũ aya bado ndaremirwo kĩtuge niĩ tondũ ndingiuga atĩ nĩ anini mũno mangĩgũteithia henao mangĩgũteithia no nĩ anini mũno industry ĩno itũ ndĩrĩ itherũ we no ndũĩ nĩ kaba kwĩyaria tarĩu nĩ ndĩronete ũkĩyaria harĩa TikTok na nĩ wega mũno kwĩyaria tarĩu hena mũini ũngĩ upcoming twathiĩte gũthikana gũkũ Kabiti ona ti John Apple ena ũngĩ wa mũgithi arĩa upcoming na nĩ kwaga tu kwaria ona kaba kwaria tarĩu kwaria nĩ gũteithagia na ndiũĩ nĩ harakinyĩ rĩu ũrona we kaba warĩtie kaba jarĩtie rĩu ndĩronire no kaba jarĩtie TikTok no kĩrĩ na andũ aingĩ njarie ona hau at least mũndũ ũngĩkinyĩrwo na rĩu hau nona
no hana haritũ kũgũkotĩra hũrĩa thimũ kwĩhoya mũndũ ũyũ ndirenda mũndũ ũcio ndũĩ ũrĩa gũgũteithia kana kũhũrĩra mũndũ thimũ hau nĩ haritũ nona rĩu kaba mũndũ nĩgetha mũndũ ũcio one nĩ serious no rĩu nĩ ũrakĩyaririe ndĩreyaririe kwĩyaria maybe nĩ ũrakĩona ta hena outcome kana maũndũ makĩhana gũtha ici rĩ tondũ no ndĩrathire na ndĩreka atĩ he mũndũ ũrathire arandũgamĩra ndĩrathi ndĩraruta audio uga video rĩu nĩko thaa ici ndĩreka atĩ ndĩrenda njigĩrĩre nĩko rĩu thaa ici nĩko karahĩa harĩa riko ti kũhĩa nĩko ndĩrethera nĩko ũrethera audio ũrarekondire ira kwandĩka nĩko ũrathire kũrekondira ira ndĩrathiĩte taũni ndĩrathire ona hiyo tũrarekondi na nĩ kũrĩka ngũciona nĩ kũrĩka rũrarĩkĩrĩra wega audio rĩu nĩgetha ingĩikĩrio nĩgetha rĩu bange nyanjie gũbangĩra video ndĩrona tumagĩrio ona mbere yakwa cia audio ndĩronia ona cia video ona andũ arĩa me haha thaa ici maratwĩrorera nĩũkũneana nĩ megũgũsupport tondũ nĩwona we nĩwagĩtarĩria nĩ atĩa gwagĩthire ti kwĩyananga weyanangire ũrĩa rĩngĩ nĩ mathiaga makakĩriganĩrwo me taũni ũgakora rĩu ngũĩo no kũnyua na hiki we ti kwĩyananga weya njugaga atĩ wĩra ũcio ndekire atĩ gwathirio ũguo atĩ ũrakoma ũguo atĩ wĩ sawa rũciũ kĩroko ndũrĩ onakĩo uga narĩ korwo ngiuga atĩ nĩndaenjoyire ngaririkanaga kĩmũndũ ngiuga nĩkwĩimagia biũ bathĩreke ngwĩre chuma moto kaũndũ kau no gagũcokie thĩ biũ tondũ watara kĩo kĩrĩa wĩkĩrĩte hau ũguo arabu ũrokĩra rũcinĩ rũmwe ũhatĩtwo kira kĩndũ kaũndũ kau no gagũikie nginya depression-inĩ na tikendi atĩ kau nĩ ũkũingĩra depression tondũ rĩngĩ maingĩra hau mũno tarĩu nĩwona mũndũ nĩwonire mũndũ akĩita nĩ ũndũ wa 250 na studio kũiga ndĩnyihĩire mbeca ta icio rĩu we ũrarĩ wĩra he handũ ũrokaga atĩ ũrokĩra rĩu ndũraroka nĩ hathiu atĩ indo ciaku nĩ thiu kanjĩra ona ũkĩigua ta ũkũgũrũka ona ũtegũkĩhota nginya kũrĩa ũtegũkĩhota nginya kũina kũu kũina kwenaguo na ũngĩkorwo nacio mũthenya ũcio ndũngĩhota kũmĩthiĩ nĩ ũkũremwo na Kamwasi nĩ wekire wega nĩ kwĩyaria na niĩ ngĩkũhe ona ũthiĩ na mbere na kwĩyaria nginya ta video ta ĩyo haha nĩ njũĩ hena andũ mangĩ sponsor ona hangĩ no hagĩe na mũndũ ũngĩ ũgĩkũrutĩra rwĩmbo rũngĩ na nĩ njũĩ nĩ ũgũkĩra rĩngĩ na nĩ ũkuma gũkũ atĩ ũtige gũkĩra hĩndĩ ciothe we ũrokĩra ũkona marigũ na mũgũnda atĩ ũrakĩra ũkanengerwo theci na simba nĩ ũgũcitiga gĩcagi na tarĩu arĩa angĩ mangĩkorwo matiramũtheria ingĩrai hau YouTube mũrore Kamwasi Junior nyĩmbo ciake ci views 400,000 300,000 500,000 koguo nĩ mũini ũĩkaine nginya nja wa bũrũri nĩ mũini wĩ igweta mũno bũrũri-inĩ ũyũ witũ wa Kenya na ti hĩndĩ ĩgĩ igweta nona mũra celebrate gũkũ Atoni Young Waithaka wa Jane mathomete kuma kũrĩ ũyũ Waithaka wa Jane mathomete kuma kũrĩ ũyũ koguo nĩ wega tũmũnyitĩrĩre erũgamie rĩngĩ na angĩkorwo thaa ici mũrona hana ũguo rĩ na rwĩmbo rwake ũngĩrora rwa mbere ainĩte mĩaka 6 mĩhetũku na thaa ici nĩ mũrona hana ũguo na hĩndĩ ĩyo etagwo Kamwasi Junior na nĩ tondũ nĩma arĩ young koguo nĩ aingĩenda tatarĩti maũndũ maingĩ aheane namba yake nĩgetha kĩrĩa gĩothe ũngĩkorwo wĩ nakĩo kana ũgĩkorwo hau no ugenie nĩ ngũrũgama na audio ĩngĩ yake nĩ ngũrũgama na video yake nĩ ngũmũikĩria kĩndũ nĩ ngũmũcokia taũni no mũikĩrie namba-inĩ ĩno ekũheana haha ũguo na kaira heane namba rĩ no nĩ ndĩona ũmere wĩna nyĩmbo cigana toko he mũndũ wĩ hau angiuga nyĩmbo icio ciothe wandĩkĩte rĩ nĩ ngũkũrekondera audio twĩre wĩra nyĩmbo cigana arabu tũnengere namba niĩ nyĩmbo thaa ici ĩkĩnjuge mũini haswa mũini ũrĩa ũyũ nĩ mũini na mũini ũrĩa ũtarĩ wa kĩrĩa rĩ gũtirĩ mũini ũikara ũguo akorwo ndarĩ na rwĩmbo niĩ nyĩmbo ici iria ndĩ nacio nĩ kĩndũ 10 ona iria cikirĩte ũguo iria ona njikarĩte ũguo ndĩ aindongoraga no kwandĩka rĩnde tondũ gũtirĩ ũndũ ũngĩ kĩu nĩkĩo kĩheo kwĩringĩrĩria ndona ũguo niĩ thaa ici na kĩina niĩ kwanja nĩ njiguaga ti kwĩrĩ niĩ nyenda kũruticirie na rwĩmbo rũu rwa mbere na ũkaigua mũini ũyũ rĩ mũndũ mararĩina nĩ unique tarĩu nginya slogan ta nĩ tũkũngungu na nĩ wokire nayo hĩndĩ yavumĩte mũno slogan ĩyo hatirĩ andũ ĩtahũthĩkaga nĩ tũkũngungu na ĩno nĩyo na nginya thaa ici nyĩmbo icio nginya nĩirakagwo nginya TV-inĩ nĩ andũ ũgiaga nĩwe wokire na slogan ta icio naona koguo nĩ mũini wĩna kĩheo na nĩ mũini tũrabatara tũnyitĩrĩre nĩgetha athiĩ na mbere na gũtũtumbuiza ona inyuĩ mũgithi arĩa mwĩ hau
nyitirirai mwanake uyu By the way. mucokere iriri wake mucokiei ene irabu akeru na keru ni no ndimucokerie ngatho muno tondu nyona no akuheaga show oko ndirahi Kuria uje. ona ta Friday no ndonete poster ni ugukorwo kiambata ukaine hau uguo Na koge investor. na akoge investor akogira mwanake uyu kama wa mburu gakirigarwo ni mwanake waku cokereria mwanake waku eni Ona iria cionge by the way ithaka wa Jane, a Tony Young, a 90k Kamso, a Samido, a Machete. uyu rugo unaona mokanire nau uyu mokanire na Samido Na Samido. Ketu no kono kire gucia twatiganire na hanini matiganire na nona Samido na Gatutura matiatiganite hanene na uyu magioka kuhiti wega ndire mutwe mwega rukihurwo no nginya nitukugunguru ngiahurirwo Manegere namba. Kaira tuthiete muno. namba ya Kamwas ni 0700 761 928. Tuma au pokee mzigo wako kwa urahisi tena zaidi kupitia Joe Parcels. Tuko kote mijini na hata vijijini. Twakuletea mzigo wako kupitia njia tofauti za uchukuzi kama bodaboda, baiskeli, pickups, lori na hata watu binafsi kwa ofisi yako ulipo. Usichoke ukimpigia dereva na maswali za umefika wapi, kwa sababu ukiwa na Joe Parcels app utamfuatilia kwa starehe zako hadi aufikishe mzigo wako. Kwa mazungumzo zaidi tupigie simu kupitia 0710 60 5555 au 0726 325555. Pia kwa tovuti yetu www.joeparcels.co.ke. Katika mitandao ya kijamii kama Instagram, Facebook na TikTok ni Joe Parcels. Wewe pia uliye na bodaboda, pickups, lori au hata baiskeli, jisajili katika Joe Parcels Riders app. Uanze kupata hela. Joe Parcels, we deliver at your doorstep. Tutume, tutafikisha. 0700 761 928. nitwere haririku Paulo Irongo nire gakurehe Mwangi Paulo Irongo Mwangi kana Paulo Mwangi Irongo no irehaga Paulo Irongo Andu aja magituma ri irehaga mothe matatu. mundu abatara mothe matatu koguo ni Paul Irongo Mwangi Paul Mwangi Paulo Mwangi Irongo acio magituma irehaga Paulo Mwangi Irongo magitirio Kamwas Kamwas ka Junior no no atigire gitwa Kamwas ka Junior Mundu agithi kwetha ta YouTube ri kana Facebook kana TikTok ri agukuona na ritwa ririko riu ri Kamwas YouTube ni ni akwandika ono agiandika Kamwas ri theri ni hatire Kamwas yugi kana ndike ni Kamwas ni uguo ya Kang'ong'ori Kamwas guikirio fire ni slogan yo ndimikirite hau no TikTok ni Kamwas bado ni Kamwas Facebook ni Kamwas official akire niguo cokera namba yo 0700 761 928 0700 761 928 guikirio Nambe ni tukumwandikira haha uguo koguo nambe yo niyo eno eno haha uguo tugaga atiriri reke tunyitanirire kiria giothe ungikorwo nakio no wekorwo wi hau uguo na uge ni ndirakenda gukorwo ngenyitira audio imwe kana video te arakenda gukorwo akirekereria no ukorwo wi hau na no wende ngina kumu support koguo ri nambe yo ri okiria wi nakio tugaga gutire kindu kinini na gutire kindu kinene kiria urathimitwo nakio reke tuteithiririe mwanakio acokereria angicokereria ri tugacokeria mwathani ngatho na inyuĩ mugagikorwo munyitite itemi hari guteithia mundu uri ungi kana ta Juma Moto na muigai wa Njoroge ni ria kiuga ati ungikona gakara ka mwaki handu ndugakahorie kahuhiririe na no ni mundu uyu ni mundu at least uramenya uri arenda guteithio na ni mundu wina kiheo koguo arabatara tu o ku boost akorwo agicokereria na ugutira batara ati hinya muingi uyu by the way kiria arabatara ti mentorship tondu ti addicted na everything ti ati turabatara kwamba kumutwara ati rehab kana ki kiria arabatara ti mentorship kana ki kiria arabatara tha ici ni mbeca cia kuina na riri ku boost tu o hani na mwitire show yo mwitire show ni mundu urerutira wira wake by the way wa mwitira show te aguka hure mugithi eyonere kiria areyonera na ndina ma ahoyo muthe twamuteithio muthe tutikanona ringi acokete na niwe gakwa akinyitira ru upcoming angiringi kwanja mundu wana kanyuira ni amenyaga karirita koguo mundu wana hara na agacoka gicagi na nie nikio kwanja ndingirwa kunyitirira andu toni anda na hara DPP ria ita ndakwira ndanacoka gwituka Tanga na ngathi gutua makorofia nie nduonete nie njokete kwendia matumbe we
na nä njå må kwanja na må ndå mä tondå nä agä raga nditi na nä njå rä u kamwacie gå coka na full force na nä wona tondå nä getha å heo show nä irabu nyingä rä kana kå ndå kå ingä rä no nginya å korwo na nyĩmbo nä å ratwara na mahinda ndå ngä heo nä å ndå wa nyĩmbo cia tene na nä kä wona rä ngä nginya inia tene ramwe makärigana tondå matirutaga nyĩmbo rä u no rä u kamwaci tondå ena å hoti wa kwandä ka nyĩmbo wa kå rekondi wa kå ruta nä tå må support arute nyĩmbo na aruta nyĩmbo nä egå coka nä we kwä rå gamia na nä ekwambia gwä tä rwo show muona ärå gamä tie na nginya rä u nä ekå nora Koja muno. Nĩ ũkũnora. No ti kũnora wana. Kũnora wana. Nĩ kũnora kũrĩa gwa itonga. Gĩtagĩre ngita gũkora. Ngĩnyita ngita ũguo ningĩ. Kamosi nĩ ũndũ wa mahinda rĩ. Ndĩrenda warĩrie mafans aku. A tene na thaa ici ũmere nĩ ũracoka na mũrurumo mũnene mũno. Na ũmanengere namba yaku o rĩngĩ. Rĩu niĩ mafans makwa a tene ya rĩu ingĩenda kũmwĩra atĩrĩrĩ. Tondũ nĩ ngũcoka nĩ ndĩracoka na nĩ njĩtĩkĩtie Ngai ũrĩa wanjokirie wandehire o kuma ũguo na kũu gwitũ gũtiarĩ mũndũ atĩ wainaga wanyitire guoko ndokire nona no ya kũnjokia thaa ici na o inyuĩ mwanyendete njũĩ no mũkũnyamũkĩra rĩngĩ wega na nĩ ngũgeria gũcenjia njũke na ũndũ ũngĩ wenda agĩkorwo nĩ ti andũ othe nĩ he mũndũ ũngĩ rora ũgakorwo rĩngĩ ndũramũkenia nona ngũka na ũndũ ũngĩ ndigĩrĩre nginya we ũtakenaga na wakena nĩ tondũ rĩu na ihinda rĩa Ngai nĩrĩo rĩega na njĩtĩkĩtie nĩrĩo rĩrĩ ndĩtĩkĩtie nĩ ngwĩka atĩ kahi ndiĩtĩkĩtie nĩ ngũkira kana nĩ ngũriganĩra no Ngai akĩrĩ ho na mafans meho ma tene na ma rĩu marĩa maramenya thaa ici ũguo ngĩmwĩra mũrathimwo mũnyitĩrĩre no ngaririkana na ndagumĩra no tũgacoka kwanja tũgoka haha ũguo ona tũtigoka haha tũgathiĩ studio yaku kũu nĩkuo tũkamĩkĩra no rĩu he rwĩmbo rwĩnagwo ndingĩriganĩrwo gũcoka kuganĩrwo no korwo tũgoka haha ũguo tũke tũmacokerie ngatho nĩ andũ nĩ mariganagĩrwo mũno na ihenya mũno gũikĩrio fire tũrenda ũrĩkie gũcokera namba yaku ũcoke ũtũringithĩrie nyĩmbo ciaku igĩrĩ ũguo tũthiĩ tũrĩkĩrĩirie ũguo namba yakwa nĩ 0700 761 928 0700 761 928 ĩno nĩyo marĩtwa Paul Mwangi Irũngũ tũringithĩrie nyĩmbo ĩno nĩyo haha nĩho gũkũ nĩkuo kamwasi ndauga ka junior kamwasi ndĩ mũciĩ nĩ tũkũngungu we nĩ tũkũngungu ndũkanjũrie nĩkĩ tondũ nĩwe wanyonirie na rũngĩ unaguo ikeno njohi na ikitirĩ ciathira ngũkena ngene nginya ikeno cigathira kĩndũ itageka no gwĩtiga gĩtingia njiarwa ciakwa itikaneraguo ndarĩ mbia kau nĩ kega kau getagwo atĩa getagwo ithabu igima tahutia vasi ya rĩrĩa wendete biũ ya pati na nyĩmbo ciaku ciothe rĩu niĩ rwĩmbo rũrĩa nona rwa ithabu igima nĩ ndĩrwendete mũno tahutia vasi ĩrĩa wendete mũno kana ngiuma gĩcagi ithabu ngwĩkĩte igima hũthĩre ngiri na ngũne tano ya bĩa macio mangĩ mothe ũraiga nĩ matũhũ niĩ ndĩna gwakwa na ciana niĩ ndĩrarera niĩ ndĩna gwakwa nyina ũkaga ngetwo ndandi ikeno njohi na ikitirĩ ciathira ngũkena ngene nginya ikeno cigathira kĩndũ itageka no gwĩtiga gĩtingia njiarwa ciakwa itikaneraguo ndarĩ mbia njiarwa ciakwa itikaneraguo nguo icio nguhĩ itingĩtũma nde gwakwa nderetwo njũĩ ciĩro njega no cia ngũkũ kũhutia nderu nĩgetha njoke wa ciana ndĩagwo maitho no ndirĩagwo hakiri ciĩro njega no cia ngũkũ chuma moto na nĩ ngũra maitho cokera hau nguo icio nguhĩ itingĩtũma nde gwakwa nderetwo njũĩ ciĩro njega no cia ngũkũ kũhutia nderu nĩgetha njoke wa ciana ndĩagwo maitho no ndirĩagwo hakiri ndĩagwo maitho no ndirĩagwo hakiri
ikeno njohi na ikitire ciathira ngũkena ngene nginya ikeno cigathira kĩndũ itageka nĩ gwĩtiga gĩtingia njiarwa ciakwa itikanerago arimbia mũndũ gũkũ nĩ thĩinĩ wa Chuma Moto Media na mbaithĩ kĩrĩa tũrĩkie rĩ no andũ no makĩũria kana nĩ ũrĩa andũ mũndũ kwanja he andũ waiga atĩ ngiuma gwakwa ngũtigĩte ciana kĩ no ũtarĩria ukae na tũkĩrĩkia biũ bado tondũ rĩu kũiga ngũcia thaa ici nĩ ingĩkĩte atĩ thaa ici rĩ nĩ ingĩkinyĩte hau no rĩu kũigana na maũndũ mahana andũ nĩ Kenya mbehorere matingĩtiragerio thara Kenya mbehorere nginya maũndũ magire so koguo thank you very much na tũkakĩhoka maũndũ nĩ magũkĩagĩrĩra tugagai mbere nĩ ũndũ mũremaga na tũgacoka rĩngĩ Chuma Moto kuga Ngai nĩ ekĩire Kamwas na nĩ njũĩ Kamwas nĩ egũkĩra rĩngĩ na nĩ njũĩ nĩ ũkũmũsupport na anything nĩ njugaga nĩ wega gũteithia mũndũ tondũ ta haha nĩ ona nĩ handũ genuine kaba gũteithia handũ ta haha nginya gũkĩra gũthiĩ kũruta mũhothi kanitha-inĩ na ndingĩconoka ngiuga ũguo kaba gũteithia handũ ta haha tondũ no nĩ mũndũ ũkũnyitĩrĩra na wanyitĩrĩra ũyũ nake nĩ ekũhota kũnyitĩrĩra andũ aingĩ na andũ angĩ na andũ angĩ na andũ aingĩ na hote gwĩka atĩ na tũmũrute mũgũnda ũyũ nĩ star tajira star to agĩkorwo gũkũ mũgũnda atĩa we araikarania rĩu na magui tiga kwanĩrĩra tiga kwaria na maitũ nĩ maraigua ũyũ nĩ star na tũgũkorwo tũkĩmũruta gũkũ as soon as possible koguo kĩrĩa gĩothe wĩna kĩo mũikĩrie namba-inĩ ĩno ĩ haha yake na nĩ njũĩ Ngai nĩ egũkũrathima na nĩ njũĩ ona we harĩa hothe ũgakorwo ũgĩbatara ũteithio na we kwanja ũngĩkorwo wĩrorera wĩ taũni ndũgacoka gĩcagi nĩ thĩna ndũgacoka gĩcagi nĩ gũkorwo atĩ nĩ wahingĩrwo nyũmba we ũgacoka gĩcagi ũgacoka gĩcagi nĩ kũritaya wĩna mbia wakĩte handũ haku ũrathiĩ ũkaritaya ũgathiĩ ũkarelax wega tondũ nawe nĩ gũkorwo nĩ ũnyitĩte itemi gũcokia mwanake to kũmũnyitĩrĩra rĩngĩ thank you na tondũ maugaga atĩ rĩrĩa mũndũ eyũraga kana rĩrĩa mũndũ eka kĩũndũ kĩũru maugaga narĩ korwo nĩ aratwĩrĩte tũmũteithie Kamwas nĩ yaria ũguo mũngĩrekire rĩ ĩkani ũguo na kaire tũrĩkie by the way nĩ wega ndĩmere ũhoro wa andũ endia a kĩndũ kĩũkaine ta electronics na home appliances metagwo Just Save na nĩ makũrehagĩra delivery kũrĩa guothe ũngĩkorwo ũrĩ nĩ mendagia thuburia makendia beddings makendia nginya iciko thani indo icio ciothe no ũkorwo ũkĩmahũrĩra thimũ na wamahũrĩra thimũ rĩ nĩ magũgĩkorwo magĩkũrehera delivery kũrĩa guothe ũngĩgĩkorwo ũkĩrĩ namba yao rĩ nĩ 0720 616098 acio metagwo Just Save Electronics and Home Appliances ũngĩenda TV nene njega ũtegũkonwo ũngĩenda fridge no kwanja thaa ici TV ndũgathi kũgũra ruthuri na andũ a ruthuri ti kũmũthũkĩre no nĩ mũĩ ũrĩa mũtwĩkaga ũthiaga ũkaigua tena kanyamũ kangĩ ũragũrĩra mũgakonia andũ mbia ũgakorwo rĩngĩ ũkũmbangia na TV ya 55 inch ugacoka kerwo ningi uranengerwo ya 32 thaa ici andũ agũtinda ũkĩnoga maũndũ macio mothe ndũhũre 0720 616098 ũwonde TV ya 65 inch ya 32 inch TV ĩni kana fridge na megũkũrehera nginya to doorstep wamba tu ũkarĩha o mbeca cia delivery magakũrehera nginya harĩa rĩ nginya no wĩtware nduka-inĩ ciao harĩa kĩhunguro rũirwo hau stage kana kũrĩa Utawala handũ hau opposite AP College na nĩ megũkorwo magĩkũrehera kĩrĩa gĩothe ũrenda wenda thani wenda ikombe wenda iciko wenda ndoo kila kitu giko kwa Just Save nini na tukarikia fio nĩ ũru mũno njage kũmera ũhoro wĩgiĩ Joe Parcels Joe Parcels nao rĩ nĩ andũ nĩ shipping company ĩrĩa ĩkĩndire na ũhoro wa gũtũma mĩrigo ũĩrĩ gũkũ Nairobi ũngĩenda gũtũma mĩrigo Mombatha ũgakonda contact andũ a Joe Parcels ũgũthiĩ harĩa mwena wa Play Store download application yao ya Joe Parcels na weka ũguo rĩ ũrĩkoragwo ũgĩtũma mũrigo waku wĩikarĩte gwaku nja na wega wao nĩ atĩ no ũhote gũtrack nginya mũrigo waku yes na ũtrack mũrigo waku kũrĩa guothe ũrathiĩ metagwo Joe Parcels deliveragira we andũ agũtinda ũkĩnoga rĩ magagũtwarĩra mũrigo harĩa we ũrenda gũkorwo ũgĩtwara kana angĩkorwo ũrenda gũtũma kana ũngĩkorwo ũrenda gwĩtia ũgetia nacio magĩtagwo ta Joe Parcels mafollow harĩa TikTok mafollow kũrĩa kũndũ mwena wa Facebook na nĩ menjũĩ nĩ megũkorwo magĩkena handũ-inĩ ha Kikuyu Star TV niĩ njĩtagwo DPP na nĩ handũ-inĩ ha Chuma Moto Media ngetwo Karanja wa Gatũa na tuma na mũndũ kĩũkaine ta Kamwas nĩ tũkũngungu gũikĩrio